Kigumo nĩ kĩhumo kĩa njũĩ imwe nene na iria itwaraga maĩ macio ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ na mũtitũ wa Gatare. Mũtugo wa muingi wa gũtiganĩria marĩa maturigiciirie ta kũrĩma ndere-inĩ cia njũĩ na gũtema mĩtĩ ya mĩtitũ kwa ũingĩ nĩguo ũtũmĩte Mubunge Ruth Mwaniki kũruguria tabarĩra ya uhandi wa mĩtĩ ngiri 10. Koguo tũngĩaga kũmenyerera mazingira thĩinĩ wa Kigumo nĩ kũmini rũcio rũngĩ Ndaka-inĩ nĩ ikaga maĩ, njũĩ citũ nĩ ikaga maĩ. Biggest danger in the tea industry is climate change. Tũngĩrega kũhanda mĩtĩ gũkũ kwage mbura, even tea will not be there. Hamwe na kũhe muingi mĩtĩ ya kũhanda, Mubunge Mwaniki augĩte he bata wa kũhanda mĩtĩ ya matunda nĩguo muingi ũkona bata na umithio kuma kũrĩ mĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩrĩmaheaga matunda ma kũrĩa na ma kwendia. Koguo nĩ tũrenda andũ aitũ makũrie mĩmea ĩyo ĩmateithie ũndũ wa mbere kũrehe income nĩ ũndũ wa avocados, arafu nacio mĩtĩ wengi no ĩteithie nĩ ũndũ wa kũrehe mbura. Peter Kuria na Nicholas Njuguna nĩ amwe a aikari arĩa magunĩkĩte kumana na mũbango ũyũ. Tũrũmanĩrĩire nao nginya mĩgũnda-inĩ yao. Amakorobia no njũrie atongoria aitũ thutha wa mĩaka igana ũna tũkorwo makorobia maingĩ mũno matwethere thoko nĩguo mũtũteithĩke. Tũteithia na matunda marĩa twĩhokete thutha wa mĩaka ta 3 kana 3 na nuthu nĩ tũkorwo tũgĩteithĩka na matunda marĩa megũthondeka mĩĩrĩ itũ. Kũringana na mũnini wa kamishna wa Kigumo Margaret Bogua, korwo andũ othe mahanda mĩtĩ kwa ũingĩ, mĩtino ta ya matuĩka marĩa makoretwo makĩoneka Murang'a no ĩnyihe na gĩkĩro kĩnene. Na nĩ tũrenda kwĩhoka atĩ andũ nĩ makũhanda nĩgetha maporomoko marĩa kana matuĩka marĩa makoragwo kuo matuĩke nĩ magũthira, na nĩ tũracokia ngatho tondũ kwa ihinda rĩrĩ ona tũtikoretwo na matuĩka maingĩ ta mbere, na ngwĩciria nĩ tondũ wa ũrĩa andũ merutĩire kũhanda mĩtĩ na njĩra nene. Andũ arĩa marĩmaga njũĩ-inĩ na mĩtitũ nĩ tũkũmahoya mahande mĩtĩ na metĩkĩre kũhanda nĩgetha tĩri ũnyitĩrĩrwo ũtigage gũcoka gũkuo nĩ maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaura mbura nene. Gũkĩrĩ ũguo, muingi ũrĩtio kuoya mweke ũyũ mbura ĩrathiĩ na mbere kura na kũhanda mĩtĩ mĩingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Ũhandi ũyũ wa mĩtĩ ũtanyĩte kũgacĩrithia marĩa maturigicĩirie, kũgucĩrĩria mbura, oro ũndũ ũmwe na kũnina matuĩka marĩa monekaga mbura ya neneha. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kigumo, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.